Mweroreri geithika muno makiria ndina mahita ringi utari thiini wa TV yaku maita maingi ukoragwo thiini wa thimu yaku laptop. That's another thing by the way nginya ciana tablet mwathani na niguo macibunjaga ndie kana kwina mundu rendi cia plastic tondu riu ni tunogete ni kugura tablet ukagura ikabunjo so I wish maybe it can have a plastic covering. But on the other hand riu nigo turenda kurania atiriri hwaini wa muthenya umuthi social media haha TikTok andu maratinda kuo bethe ni mabururi mariko ni kurabaniro TikTok there is negoririkana tugigathira mbere ni gukwira aya China internet is prohibited unless you're doing business. Actually China matire YouTube true to it haya kundu ta Japan na ni mwarora mabururi maria mahingite maundu maya ugakora ni mathiete na mbere. So social media na uhoro igi technology ni urona uri ohana ni urona maundu maria urehete so biweha ni ndiratuika addicted na thimu. Maybe no njabiririe gukoria how long ogikara na mathaa maigana utari na thimu yaku utari wira kana utari show ine? Actually how many hours a day toro? Wetoro. I value my sleep time. I value my sleep time to na gugithi ndukawira witu so brain niwe nogaga muno na gukira mwiri. So and the only therapy for brain is reading, maybe swimming and sleeping. Okay. Yeah. Na maybe todru mundu rakinywaga shohi nake gakinywa ru no na need kinywaga shohi na tikirikara rukogo. Jetago Wathe Gicuru, I'm a clinical psychologist. Ni igiuga well gutire mundu utari na symptoms tha ici but they ithuothe the whole world we may not assume the whole world tadu twenda kwena aria makiri regulated in one way or the other. No adu aigi muno most millions and millions of people in the world have symptoms if not matikinyete hau ha kukwirwo mena gathina ga social media na internet ni hotororete. But riu gagikora ruwira itu ni demandaga at least o muthenya ni ura post undu na ukoraga riu ona korotwo tatafarira kana inoro TV na yo aboi hari ura marenda ku demand kurewe so riu ukoraga ona korona kaundu kumera katari na kuria kari bora ni mona ni wandika undu visibility but now I don't like the irony of ugakora ulaiketwo ni andu ngiri igana rimwe but adora mona content yaku ni ado milioni emu karigo meko why not put these likes here the social media pressure kagioka. But at least like me I find it like I find it if I see your content kabisa na ndona I should not ignore maybe no ikoriro ni hitukire okay go agree nawe njuge ati social media ni njega na internet no njega no ina pressure I'm not like in that pressure of posting tado na biashara ini urakirwo for you to be visible in a way no ginyo kigerie gukoro social media ine visibility niguo gukionekana ni clients na ado niguo kemenye an extra thing that whatever is happening on a daily basis especially in Kenya ni twendete muno gukoro na the no oria maundu marakienderea especially aria magitumagira kindu gitigwitwo Instagram na njue hena kiria kia Nairobi whatever ndo nimendete guthie hau ma scroll mone mucene wa Nairobi uria urenderea na maundu ta macio riu gagikoraga he kiria girago push guthie in social media na ungigithie hau no korona mathaa maria magirire weke whatever you need to do ko ne go post kana guthoma something ukiumaga ni wega muno no ne hakinyaga handu ru hagakorwo the use of social media now is problematic. Na korone uri mwana na aria akitwirorera igioria kindu kimwe ungieheria tablet iyo na eherie thimu iyo na gatuni kawona gare ungithakia mwana waku atia? House chores igeda like Alan maudu kuma kure especially no amenya ciana ici na bahati gainera tuhe ado gututeithia mici ru ukoraga especially to like for me ke an example na ni wena mwana omwe so wena CJ iture ru ndi ukoraga muiretu ni raigwa guilty of ne dekirie wira what more do I have so kogo ego tend gwekate gucario ndo wagweka kogo ego tend ke guteithia mwana aku gweka maundu so ni urakora ciana ici citu cina privileges ithu tutari tondu ithu ka kwina muiretu ka gutiare there was no difference we kai owashoko kamenya indo ni ciaku there was equally ido na tutiareru ate kuona muiretu awira not like part of our family twareruo towe
she's part of you, na no akuhure na no agukume aria metha yes na wina waku thogithi cia white nginya gimena thogithi cia white hau thogithi cia white like compulsory kuhura. So I'm going to your question but with a long hapa pale na kutafutia content ya kujibu swali. Ndio ana negochoka go de me compare no le kire kirendelea omothe na kirendelea. So riu tha icio gakora atiri maybe kwina twana twire wira ni urikire sorry to say kwina washing machine kwina microwave kwina ki riu tene mwire twaira gigakia jiko gigeka atiari kwina mawira maingi makuruta right now everything is made easy tugetarige ginya rimwe ni mwitaga cleaning services once per month kogwo tundu turekaga ni gutire mugunda thiku ici tene. So I wish not to herie maundu macio nigetha ciana citu imenye kwiyarira oriri no ngene rimwe nyinukite ngakora ni mwana wa karanga githeri no ngene rimwe riu aya uramakora interest ni ngari ona ndungitiga shafi ni aguthie nayo ni uronire mwana urenda kuraga andu na uniform oete ngari ya nyina trending oete ngari na drive na ihenya muno na ciana cie thutha na uniform. By the way, that ona ndiramenya ni atia kajareka that should be that's a criminal offense yes, and also even shukuru yo uniform yo menyekane ni mafatie kwariria mwana ucio tondu it's not ni wega ni alanite ni wega ni amenyete gutwara but it's not time ona irathimo imwe cigiukaga ri fatara gwetererwo machue judgment yake ri othe na nikio ngoragia kiuria kiu tondu thiko ici mwana ararira especially these young the young aria makiri na the house helps arira ni mimoti to munengeragiria niguo akire ati niguo gwaku kugie thayo ri niguo hote go concentrate na maundu maku ri mwana uyu angiambiriria gukorwo na tantrums ri umuneaga remote na ukamwikirira the best cartoon kana keikirira thutha ici ni makimenyete kucihinya magekira the best cartoon no ongemwira is the time to do this kana ni tuthituria kana twiki atia ukoraga arari akiroraga thank you areka homework nyamu ikionaga haria nona kogwo turageria hena kamutugo tura cultivate tutakomenya and especially riria magukura ugakora riu mundu ni agikinyire miaka maybe 10 kana 19 ugeragia kwariria mwana waku ukarigo tiriri na niki atajiguaga no wakirire relationship yanyu ni exchange do me something niguo ngoigwere no nginya unengereke by the way o riria wamuneaga remote heka mutugo wa mufundithagia mitugo ni guthoma tuthomaga mitugo no menyo ni mwana munini ara imitate kana akathoma from the environment kirekeka kogwo ndarira ari no nginya nengerwo kindu fulani no itani ni wariraga ngino ukaririra thwiti no gakutho coffee no gakoma riu ciana cia tha icima ni guthuku tondu science kana approved hours ya mwana wi na 0 to 2 years kana mwana uragi karuke ngike haria mucii and I know 2 years ni mwana urabambiririe gwika kaundu fulani kana ni arakigina ni arerora kindu ni mundu mwana wi na 0 to 2 years dagire gukorwo akiona TV kana gukorwo on screen at any given time tugaga agirirwo okorwo hena screen and ibere yake ni video call akiaria na guardians kana akiaria na muciari tando ni kwaraniria muranariria nake ringi muciari ekoraihu no in terms of kunengera mwana uyu gatuni kana ndo ndwagirirwo riu turiruta ira ri ngai wa kumunengera wewe ige maguru-ini maitu riu no menya we muthuri na mutireraga ciana inyui ni ukore uthambirio mwana unyite mutheru age kimira enda kwanza kwa mama kutoe akupanguze inyu mura uthi kuruta niki by the mo experience wenda mwana mutheru riu aboi goria terera tando he mĩciĩ tari TV na he mĩciĩ tari na screen wenda kunjira matire na ciana cirakora ni marina they are very responsible ndakuhe example ya ungekorire shosho kanitha kana mami ati utinde hau kethi kurira thwiti ndokuhea egwitua thie kahinda utapatana yes no ni kuga terere yes ni turona twena mawira maingi muno mutugeire namo no turahuthira TV na screen tablets ici gukorwo ni tura escape some things no tukiuragira ma responsibility ma gukorwo ni turatirithania na ciana in hot view re twakora ni twa create behavior area come affect in future kuma miaka iri guthie ngina miaka around 16 tugaga mwana ucio agirirwo gukorwo akiona TV 1 to 2 hours in a day
Timu fululizo 1 and 2 hours just. But at least what I'm liking about CBC, to be honest, I've always been against it. Diye kana we na mwana we CBC. To be honest, it's not the best system for some reasons. 30% yes, 70% no. And 30% kirade miyedeire shana ne shiraigwa busy muno mwana shokete guka monogu. At least I like that. For no hari na ka freedom ke hotiga homework day ihu ya kwandika na nego copy and paste copy and paste. So this CBC no do activity they are coming tired so mwana roka komete. Onani how I concur with you because modeling na indo icio marero moke mathondeke mucika na marathondeka cukuru ri hands on ni era enhance the brain gokorwo nira korwo creative ririkana gikoti kiuru na nikio na mwana agikura ni era gwaterere play time niyo njega na age play ndaramenya kana ni ara giko through that playing niyo egeragia ku coach the brain ikamutuma akorwo more creative no ri uramunenge kid already cooked ate wira wake ne guikara na kwirorera ri urathukia creativity yake but gionaga makirora TV then magekoria kureko well agikorwo ni ararora na agekoria ni akoragwo hands on na gwika something ne twiroragira show ya batsoka muno and you find makidance ni rona mareka even for the new styles kodansi wameta dancing no imagination yani mimi na ni sawa the imagination and the creativity beyond dancing na dancing diroga ne jorue that is okay no agekorwo he na kide arona ni sawa na time yo ya 1 to 2 hours igakorwo regulated dire no ugakorwo na equipments nyingi muno in the house ugurite cia ko make sure that time ria enayo iyo egita atari screen time ine ni guthondeka arathondeka tonyamu tondu ni arageria kuoya information area onile kana onirio ni cia naingi akametua agoka kame put in practice agiaga uguo no akill the creativity and the imagination ya mwana ucio we ne tugucokereria and maybe tucokereria tukurania ukumenya atia we addicted na thimu kuria ciari thiku ici macokete gutinda TV ni bora rugirwo gacai na thamosi that is it and na ni mwekaga wega ona thii na kwirora nigetha tuthi na mbere gutongoria but on the other hand turarora horo igie effect ya addiction ino ya thimu ni urariria mundu ndaraigwa ena bluetooth arafu to bluetooth tucokete gukorwo twitoni koguo na nduramiona rwari mundu akirage nko jaru no my brothers ni Gen Z majura system nini tucinukisha moni kona bluetooth kai anyway tugucoka thino agicunje gia keri tugathie hara na first bonds rimwe ni ndimwitira kaburi handu ndimwire kujeni tujishereke tujiambia asante poleni sana ni tugucokereria first bond wothe bethe hwaini ndakugeithia tugucokereria gicunje gia keri Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwaka uyu kinyuki ikinya ria kwigwatira kiroto gyaku gya kugia na tiri muthenya wa kana tariki 30 wa mugwanja mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Mofiri Gicuki Mr. James Macharia Gicane Mr. Amos Karuri magukinyukithia ikinya gwa ikinya mitaratara ria ungirumirira niguo kiroto gyaku gikinyanire. Mururumo ushamba na metungumania imathaini nduthini guku kwendaga mbia hiu kiria wona ukahuri kwanja turoetia nini totiroke kwanago iri cama daru na rimwe kamarurira no ndiamhoire ihwa ni ndihe ya mundu ihwa no mena ryo ni ria njuki
gutire itura ritari nduthi na kuria guothe ciahungura itigaga rugano. Mundu angiona rider mwenzake na ni mutumia matoke na gabiu. Muthenya wa Saturday niguo muthenya witu wa kuhura nguo. Ni ndicirutaga ngithie toro kana ngithamba. Ni gikundi gitangihuthio ni mathabu ma bururi magitaranirio kumana na ithukira riacio. Ithuĩ twina mathina maingi muno. Mathina maitũ no turorerwo. Nyitanagira na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tukiururia ciĩgiĩ ũkui wa nduthi na mĩeke yacio tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. tugicokereria tugicunjini gia kiri twina Arthur ni clinical psychologist ugo ni kuga ni mutarani and we are talking socially but muno tukiaria na clinical psychologist tukoragwo tukiegemea kurora mental wellness hahoguo rugongo ni hariganagira muno kwaririo yet ni ho atindaga hakiruta wira uria muingi twiragwo nginya mundu wakua brain ndiambaga gukua no itiga gwikiruta wira ndagika cigana ona but then turita pathologist ni hari andu mekaga taru Johansen Odoria ni hari andu nginya taru ndaiguaga counselor mortician but then turita mortician haha maugaga ati you can tell mundu ucio kwa mukenu ira hari mundu ngadironire imagine he was smiling arasmilete guko nenyihetie smiling like tita mundu raiguire ruo kana ni mundu maybe went happy ani matondo agithikwo kuraura but that so they go psychologist makiuga even the weather the care there is so much that can explain around your death turigeta mortician neto wageshidagia gukoro we mortician no nyende kuigua muno tando I think wamwita Odur is much more experienced negotiator ni akete. In fact, I sometimes think about their mental well-being. Onani. Madagitari macio. Onani. Really ore mweta by the way jetana ni jikare haria. Because I really want to also hear from their side. Tadu ko atorania modo na timodo umwe. Na sometimes magekaga kiria kiukia ado these high people. Kuna a lot of pressure from the social media as well. Mako mena pressure ni gemono. Na tena exposure. Danikara thibitari ya medical. Na nedakorago na exposure ya dead people. Na dukwira ne korago na impact nene muno. No wishiria madagitari tatukoragwo tutimakaga. But ne hakinya hadu tukakona emotional numbness. Nitore me discuss kwena madagitari magi. Nemo makaga? Yes, there is an impact. Only that maybe dagitari da komiona near through the face. But there is a psychological impact. The one thing I've noted, taru maregitari ngirora taru mwana wakwa they are so attached. Marenda kumenya every step of your child's life. Kana kuneneka gukuhe like there is that attachment ni joy. True. That relationship is so special. Yeah. Na nikiokoraga gina madagitari maingi muno. Researcher atuonia nio mahuthagira dawa cia kurefia na dawa na joy na alcoholism na imu muri ukatwaria tete tutimenya hata ikresu twanyu but no turenda kirirari tukamba gukira tukamba kutigana na the negative side and suicide but the doctor makarari also gushire mugakoro muri atatu twita to discuss no make sure kwena mortician no kwena pathologist no sorry so otukirora gishia technology no sherehe maundu magi which is okay. True. Tumaha re ha ogimenya atia mundu addicted kana ni urathie gukorwo riu utumiri waku wa social media kana internet ni razidi ngurithia kiuria kia mbere ungikara ndagika cigana utari na thimu yandu urenda kuhurira mundu urenda go text mundu no hote kumiriria guikara utari na thimu kwa ihinda riigana ona na nduraruta wira niwe wikirire uthikiririe wikiate riu ngikorwo o ndagika yothe ni uraruta thimu ga scroll uguo gathie TikTok no duma na kindu kiega gya guthi kurora TikTok kana we WhatsApp ona ndugu text agio na nduri mo text no ni urakora moko maku ni marathiaga uguo magitapagi thimu over and over again jikarita ne nguraga maina na ngamenya akena symptoms icio tandu atindete akikutia hutia thimu tiga kumwendia na ni maratuthikiriria ru okoro nduri na thimu gakoro wina hyperactivity fly draigwa we sawa
ndũngĩkinderia. But one thing I love about the technology, Tony no date bookworm. Yeah. Reading nani, we are good friends. Gũthoma kĩndũ kĩerũ, research njerũ, kaũndũ kerũ. So one thing I like it is gĩthomo kũhũthio. Yes. Tondũ kwaria makũnyita ibuku gũthoma isolation, behavior change, nĩ kaboring kaũndũ. Na kũrĩkua. Yes, but thimo rĩ nĩ hũthagia ina graphics, ina kaũndũ, you know? Yeah. Then short notes. So ĩyo nĩ ingiuga mũno. Yeah. Social media ti mũno. Nĩ gũkũringana. Yeah. YouTube, yes, na view sasa itu ni tu review sasa hasa ndukarigana tu review sasa tondu akwirorera watukigaga andu matikaikare screen time ine muno ndamenya nyumwe biashara-ine no ni wega ku sensitize tondu okay urahota gukorwo ni wonire ngina TV yo muno kiongo giaku ngina kiambiriria gukorwo na persistent headaches ni tuthia thibitari rimwe tutari arwaru na tũrĩigua tũrĩ arwaru kĩongo nĩ ũrĩa kĩraigua tũmĩtaga foggy head na maitho na maitho no igua kĩongo kĩritũhire no wĩcirie nĩ maũndũ marĩa ma maica marekĩka no timo mũtũrĩre kũritũha nĩ ũritũhirie nĩ ũndũ wa kwĩhe maũndũ maingĩ feeding yourself with a lot tugaga Wambui, we are product of what we see and what we hear. Yani kiria urona na kiria kiraingira thiini waku ri muno muno nikio gukorwo riu uria urakihe information na ndo ciothe cikaingiraga thiini waku citiragutiga uguo either it is giving you positive vibe kana niragunengera kindu gigwitwo negative vibes and negative energy nikio wonaga waingira social media ukorane na maundu maingi matari mega andu ni mandamanire andu ni moragirwo kwanza the story of the raped child eyo nirani affectire ai like god yes kana ore ndumekera tu video te nani ni arahura mwana ndiroraga like I think I need to deal with fear ne fear yes I think fear ni fatara counseling fear ni wekeanaga kindu gigwitwa anxiety excessive fear yeah tando anxiety ni excessive fear na irrational thoughts riu akorwo na kiguoya kiingi kirakira kiria gia kawaida igambiriria nyingi gukunengera thoughts citari ukonaga ni tari mwana waku agwikwa uguo yes in reality yes it can happen but riu yambiriria gukuonia nema ni gigwikika that is now a little bit irrational because now that maybe happened somewhere else you don't need to take care of the environment ya mwana waku kuriari now riu gikorwo every now and then thought yo nera cross in your mind in a negative manner then igukuhe kindu gitagwo irrational thoughts na nigukuhe anxiety koguo ni kindu wagirirwo yes it is something to pay attention to okay so 1 hour na naona tukire show na bado shono tuana wadegithira tondu bado no ndoraga kurora you know social media either turore tablet kana thimu citu nigetha turore andu maruga atia pages ine citu cia Noro TV na uria ndagitari na aria magira pizza ya boyo muturire mwe so 1 hour ndegithira to be honest onegithira noga nyuma no ndu munene muno okay nikio turauga ona tukiuga uhoro wa social media na internet yes kwena egwitwo atia biashara uraruta kuna mundu gukuhurira ni arenda makara ni arenda andu ni arenda dawa ni arenda you know fine rukiria tugirirwo to limit wa boire ona tukingiraga kina TikTok ri he andu maugaga well being ongirora muno TikTok yaku account ine hare hena handu handikitwo your well being on something hena settings iria cikwiraga ona TikTok ne koragwo njega muno ungiset ne kinyaga handu gakwira ni ukinyire mathaa maria ugite magoikara guku do you mind taking a break yes but I'm not frequent of TikTok ona riria marari no gashitu cio ndagitari TikTok ne ragediria muno tondu na ku mushamanio mekire South Africa last year towards the end of last year na one of the things mekire metire gina psychologist na makuiga ni kurikoragwo na psychologist as part of the management ya TikTok iria riroraga with the well being to ku improve atia niguo andu ona makiroragira matige atia matigakorwo addicted one of the things Wambui ngukwira na njire mwiroreri ni atiriri o uria uragucia ka video kamwe ugathie kangire brain yaku ni iragucia ni ira produce kindu gigwitwo dopamine na dopamine tugire ni neurotransmitter iria tumaga information yume from one neuron to the other na igakuhe kindu gigwitwo happiness ru ikuheaga ka video kamwe kangigukenia ri ni wikurukaga uyu ga scroll
kana ona Instagram witindaga ugiscroll niguo at least wone kindu gigwika atia giguku excite na nikio ngugaga ungikara mathaa maigana utakuchoka haria thimu-ini tondu hakiri ni cifindite atiriri hena kindu wonaga ugatheka na riu coka haria nona nikiona ciara ciaku cikaraga ha thimu ugascroll nyingi ugathie ugekora ni uthire status ni cia andu niguo theke kana TikTok ni niguo theke na tutirauga gutheka ni uru actually ni ra improve ni ra rehe dopamine no o uri urenda ria gutheka kuna go scroll through social media re dopamine no irarutwo na ni urakorwo addict ni urakorwo hooked into this na in the same time dopamine irutaga wira through that reward system in the brain. So yamenyera TikTok na thimu na Instagram go scroll goku ne gukuheaga raha fulani ri ni urikoraga we hooked koguo ni tukoragwo na kindu tugwita social media addiction na andu ni mathia ngina rehab ni undu wa addiction ye tondu mundu ni athire ni athokia ngina maitho ni athokia kiongo ndohotaga ngina go concentrate na ni rathokia TikTok na gwihoka tutiragithokia kambuni ya mundu TikTok ni rathokia concentration span ya andu aingi muno tondu video ici cithondekagwo cia 1 minute 3 minutes ongikorwo ni umenyerire TikTok muno ni ukoraga ngina movie ire uramenyerete guikara ithaa rimwe wethe handu uratheka production rules twiragwo you should not do a production less than 1 hour media and thoma production TV and radio radio is different because modo darona so 1 minute 2 minutes 5 minutes we able to transmit horo but now visual at least not more than not less than 1 hour true 30 minutes ukurigana Nurakora andu ni magire kindu gitwo anxiety you know another least 15 minutes but unaona ginya adverts ni ciokire na 1 minute ugakora advert ni rekire urerauga TikTok you scroll uguo re ni urathokia attention span yaku concentration span attention span ni gakuhe anxiety tukwambiriria kumenya ate tu addicted oguo dauga akoro ndungimi kara wana wotari na thimu dinauga wanoma muno dauga every now and then urenda gucoka thimu-ini not that tiate ni urathi gwika kindu kiega ni wikoraga tu no ikara thiguo no wacoka thimu-ini koguo ndinamheana ati wana within wana otangikara utari na thimu that is the measure dauga the moment uraikaranga every now and then dutiri kindu kia maana ureka na thimu yaku no ndungikara utago scroll ndungikara utago coka Instagram ndungikara utago coka status ni cia andu kana TikTok that is one indicator the other thing ni uri uraigua watumira thimu ino ni ikaraga ukaigua fio hena kindu kiraguthukuma oe thimu yaku yani ndurenda kumihuthira no hena something iraguikia nduraigua we dysregulated nekta we on edge ndurenda muno guthii gwika atia kumioya niguo uthii TikTok touga ni dopamine koragwo yagite mwiri-ini waku na ni urenda kutheka kana kuigua wega kana go connect na mundu fulani utheke tu niguo dopamine ikorwo released so that is another thing the other thing ni gukorwo o wa mitumira immediately wa mitumira kana mitumirite muno hena fogginess uraigua kiongo ni kirituhire no nduramenya andu ingi matithiaga kurora ndiraigua uniki tutobeiria ku blame maundu mangi wira ni urituhire kana pressure cia wira ni cirituhire no ni maya turereherera maya turona nona ndikana andu ni turathie thibitari muno ni undu wa ngingo as well twitaga posture ya thimu tondu thimu nduri miroro andu a safety na health in workplaces ri ni mokaga makarora computer ri hana in most cases makarora gitekia muruti wa wira ri kihana na screen uri inamete kana the positioning ni ndugo at least ukiruta wira ri the body position is also measurable to whatever you are doing no thimu nduri migo throughout kwanja wi ngari ni cia muingi ni urenda kuhitha uria kurenderea na guko riu ukoraga mundu ni inamirio na haha ni hambiriria gutura yambiriria gukorwo na stiffness ya neck and what have you last year gushiria he ndagitari wa physio analyzing something like that goko na kiuga ni something new no ndo matiramenya ni marathukia mwikia munyiginyigi wao ndo wa the same so body pains to gikorwo to giguthenia ri it's one of the indicators kindu kingi toro andu mathukitie toro tha ici ni undu wa
wa mitambo ugakoraga patterns ciaku cia toro ni cithiete cigakundera uthukomaga mathaa meri kana mathaa matatu kana wathie toro ukainitiate toro no ndukuhota ku manage more than 3 hours ni wakira no warora iguru ni weka atia ngina rucini rugakinya kana he ungi scroll ngina thaa kenda toro ni uri kindu twitaga sleep hygiene the environment ria yagirirwo gukorwo nayo utathiete toro na imwe ya tugaga ni screen time wabe wirute kuma go screen times at least 30 to 1 hour niguo kiria utheri uria ri ndugakwa affect tado remember toro okaga ni undu wa hormone twitaga melatonin na melatonin muno kaingi nduma yoka niguo ikaga atia yabagiriria guko accumulate kana fatigue ni onogire du melatonin ikambiriria gwika atia gukorwo produced no nitororaga nduma muno nikiona woka gwitu ni rauga ndukomaga wega tobagiriria na very simple thing kateni yaku ihana atia tondu ukoraga he mundu kateni yake ni ya hoiti kana ni ya ndakoragwo na dark curtains ingiragirio theri koguo mundu ucio ndangihota gukoma wega melatonin ndirahota gukorwo produced mundu ucio thiaga na thimu toro akoraga utheri uria ni affect the production of that hormone koguo toro wake ndugukorwo enough koguo urakoma atia ndugikorwo wina thina wa toro na nhota view na maundu maria mothe ugeretie kurora mafiu mothe mesawa irio rore ngina thimu tondu iyo no ikwire addiction ya thimu ni yokire we haya mwiroreri addiction ya thimu winayo ugaitu tondu ni ithuothe na we ni hota gwikara utari na thimu yaku maybe utanakoma ukiruta wira na maundu maria ureka tugucoka thiini wa gicunji gia gatatu nigetha turore andu ta Fantas megwikwatia andu ta mwiroreri na aria angi twina my addicted na thimu megwikati ndugathi harari wira witu muneto igire ne gukuruta ukomborire tugagutua mukomborithania mugunda-ini uyu turi wina mabataro maria binadamu akoragwo akienda ari mothitima mai cukuru na mabataro mwangi mothe meho uka kuona mugunda ni o muthenya na ni free nacio title cie moko wari ha buroti twakunegereria title yaku eni neo thimu ni 0798 555 444 kana 0724 999955. Kwegera nyitana guoko tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Nebe cia uteti githina mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Zima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nini ni kina nani? Na ateti makiambanira njata. Othe maya mari kwarira ndama cia ituro iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohori-ini mainoro thaa ithatu nyitanagira na Martin Munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia.
twĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ tũrathiĩ na mbere na Arthur ni clinical psychologist kana mutarani na turaro horo ige addiction ya thimu twera ati thini wa 22488 ni ugutwira kana are you addicted ni hakwa ndetikira ndina addiction ya thimu for me yes wangiciona niwe mutororekerie Lydia riu koguo nyina Joyce wona mwana waku guku ona nginya riu gutiri undu ngekaga guku no thimu aya Phantasma ina Kenya Benjaria na mamu anywe kuria kiria kiriko engineer boy are you addicted Arthur? Nidirageria. Are there degrees? Yes, nearly degree tokometa mild no or symptom not a homa. Homa ikiambiriria ni kuigua neta mwiri waku utari na hinya no hata view then kinya handu riu ne full blown ni wambiriria ngina gukorora. The same ukigeraga into addiction ya thimu kwina degree kwina hiyo level ya mild and hot view na ngino kinya riu the severity mode. Severity mode ni haria riu utangihota fio guikara utari nayo na ugithiaga toro no nginya uri mitumira ugikara ndagika igiri utari na kuhutia ni ukire ukikorwo na conversation na mundu na ni mundu kindu serious ni wambiririe ngina kumitumira hausha haya tabire step ya mbere tuguthi ngimakagira mwirore rituimakire from now step 1 tushokere step 1 tugire ni gugekora no ingira thimu-ine no nduma na kindu kiega kana kia maana ukwendaga riri gwika na thimu iyo no wekora acha no ahumburia thimu iyo how de okay tondu riu ngihumburia no muhaka ngorwo maybe ndirarora update kana expectancy ya kindu uguo he ya kere no wekora ni uraigua ta he kanyamu karaguthukuma riu no wambiriria kuigua ngina mwiri no wacenjia ngina we he kanyamu karenda guguthukuma uingire thimu-ine iyo remember haria ndunamenya kana ni weka ati ni waingira thimu-ine wekora ni gwikora wekora riu ria kere ri ni wenda ni kuigua waigua he kanyamu urenda guthie kuona niguo theke at least waigua wega nona ya gatatu no wambiriria kuigua riu ingikara itari na thimu ndina hyperactivity fulani kana irritability fulani kamudi gakwa tikega gatiko fe ni githimu ndikwa fe mudi how haberere I am a victim na mwiroreri kario ni gatarithu the we are marking our scheme all of us mbaka wewe at least what I would say a prompt yani tuge he message go expectaga he update gwenda kurora maybe yani kindu tugikona ini kindu kina fata not ate ogwo thimu ndiramefatara ne guikara hau riu kiria gitumaga nyone maybe hinye nyone tha nyone charge nyone ne guongerera charge kana na irritability na concentration yani ni urenda concentrate ni urenda wika kaundu fulani no concentration yako na mood ciaku ni cirakorwo interfered with tondu na rimwe ndimiriganagiro hari eri so that one no tukariu haha guthitoro that dogikoma utascrollete that's guilty ona gukira nowadays by the way tukira ngarwa ni tha cigana riu arafu ngahoya but you see before it used to be prayer fast nona thimu no ireheria mwathani riu murata waku your companion ni atwikire thimu neno ni rathukia ngina micitando itanda riu mukoraga mwi hau umwe na kuria ni aratheka no ngena kuria ni aratheka no mutiathe muratheka kindu kimwe o ni arakenio mwena uria ni arakenio mwena so I call ni kinyete riu handu ni muthiete kina ne your companion in your bed then yo ni gukwira things are bad then now tukaigera in the physical body tondu riu ungikorwo riu the position ni kinyere handu ni winamire muno ta maina no araina maharia ni urikoragwo riu the neck ni rakorwo na stiffness fulani ni uraigua ngingo ino ti yakwa kana ukaigua riu kiongo nyingi ni giakorwo nyingi ni kiratura kana maitho ni makorwo ni maratura ni undu wa the light ere kiingirire ngina mwiri-ini waku the other thing ni horo wa sleep riu no agitwire thimu ni murata waku kitanda-ini ri ni the light ni ratuma melatonin ndigakorwo produced na nona riu ikinyite riu handu the body cannot now produce this particular hormone undu wa light no ramenengera riu ni impaired ngina the brain structure ihana
na keimpeaga the brain structure no gwirire horo wa irritability haria those were mild kuigua ne takamudi gaku kara fluctuate in one way or the other a severe levels mauduma mothe mathia magatuika riu they are very very now ni maingihire biu ngina ugakoraga ni uhairwo wira no handu ha wone the demand kana pressure ya ebere ya wira uyu ri rigi agirio ku deliver something by tomorrow ugakoraga ni ura procrastinate muno na ura procrastinate muno tando energy nyingi rathie in the phone ugakorwo ni wakinyirwo ni deadline no riria waheirwo wira waingirire yo thimu-ini no gukena kenaga ruka realize 30 minutes to time I'm supposed to deliver this kana ni client ni ukwagirirwo kumuhurira kana ni ukwagirirwo guthi handu fulani no energy yo ni drainetwo muno ni thimu kana ni internet nduwe gakora ndura deliver gina maria magirirwo gukorwo ki deliver but no juri curia kiariri even the pressure to buy a better phone, is it addiction? Like the newest mode, like the newest K, like the more gadget, the newest, you know? The new forever that is coming, maybe iPhone 17, iPhone 18, ekiumira kana Samsung 26, ekiumira we no reda gukoro inayo. That one I will not per se call it a phone or internet addiction. Eyo tugemekira ha. Eyo tokomekera kwe mwena wa FOMO. Fear of missing out. Yeah. The fear of missing out irehagwo nayo ni mathina maingi no ikirehwo ni uhoro wa kwenda gukorwo na external validation andu makuone na njira fulani you know iPhone 17 ikiumira ni urenda gukorwo niwe no wamigoro nayo wonekane life yaku ni rathonga you see that is not per se connected that no gore no corona behavior jega in terms of the use of the phone when you're getting into you're regulated in terms of social media no adoigere gukora every now and then I need to change phones and what have you I will not all of them but in most cases sometimes is the fear of missing out tado wabuini aragorire ri Lydia nake ni araigwe pressured gune gugura nake maina gakinya handu akaigwa ona ni ndagitigwo atia tarehago agakigora na ni ndoka guku nyone munyothe mwena iPhone 17 ngarigwo atiriri kai ndiratongoria maisha mariku gukunja na ni ngenda guthingeka ria ngamigora so that is as a result of fear of missing out in most cases tokomekera mwena wa anxiety anxiety. How do we heal? Adume todo no ajirite ni kwenda tuhutie Gen Z no horo wa AI no horo wa technology no horo wa thimu na internet AI ni njega. No, that is the world that we are in. Though let's move it into where now we are talking about artificial intelligence and it is assisting people. Nera teithiriria andu muno. Tondu gukora heka undu renda gubanga within minutes ni agubangira. No otugitumagira AI heke ndu wabu itwagirirwo kwiciria muno. Leke ndigatwiciririe kila kindu. Tondu the moment yambiriria gutwiciriria kila kindu ne njega ugifeed mundu atarakuona kana mundu atarenda kumenya kiria uhoro waku no ugito wike uhoro ucio practically twikire undu muna ni gukora ni uragieka tondu ni wamenyerire nyamu iria gugwikagira maundu magugwiciriria riu twagirirwo gutumira AI in terms of gututeithiriria percentage fulani no wingi wa maundu maria mothe tureka ri maume in our mind yo yuke gutufeedera na bado ya tuhe no wa me feed na wa mira this and this is what I want and what have you. It's not about kuya maundu macio mothe ukamigirira haria copy and pasting. It's about no criticize haha na haha ni shallow ni joe hagirirwo guthio no you're trying to cultivate that. So as Gen Zs and the new world, I know even millennials but more so as Gen Zs as we are appreciating the AI nitwagirirwo tukorwo na our mind, let our mind be there. Tutika tunyo hakiri citu etene cia tuo ne AI ereto generate maundu kirona andu ni mathire interview physical interview ni ma struggle no mwite ara virtual interview tado haria ne maraiga kanyamu gakathikiriria kiuria uria urauga kakamu interpreter ru agathoma kiria kwate but what yatuikane stage 2 ya physical na that is where now even I do a lot dijikaga training muno cia employee wellness tweto organization nyingi mareka atirire marakuya na virtual interview stage 1
stage 2 mageka kindu gigwitwo psychological testing, assessment, makamenya hari uri in terms of your mind, tando yo ndugu kihenania mathimaga uria uragicokia ciuria haria makauma stage 2 magathi stage 3 physical. Ru ketukite ici ciothe wathie physical ri ni haria ru ndugu gikorwo githoma handu mararora your expression na body language na the content ria wina wakinya haria andu ingine mara struggle ako tumirite AI. Kogo it's good to mix the two, but the majority of it like human na ithu. Number 2, as we are using social media, ne njega ni ya biashara na andu no tugikorwo na regulation te wera guturirikania atiriri other utumirite internet for 3 hours. Do you need a rest? Do you need to go out and have some deep breathing and what have you? Tado na wewe wira-ini wa boi hena energy ora absorb shia pressure shia wira wikara thiogo bado no uri noga ni uri stretch ni kwendera go stretch ni kwendera ko ka kindu gigwitwo maybe grounding, breathing in breathing out well to just regulate your internal space. Egiaga gukorwo irregulated ogo turn into this phone na ndego guteithia no gukuongerera thina na hau no hoto kuoya from thimo-ini ta thimo ndego gisolve maundu maingi muno toigire njohi-ini kana ndawa cia kurefia. Koguo we really need to regulate our internal space through gwika simple mechanism tarona to exercise to kugaga twa gwikara uka stretch uguo kanywa mai maingi gwikara ukoya ka break ukaumagara uguo no uguo gacoka ni teithagiriria muno ku regulate that internal space. Okay. The other thing tugakorwo na discipline and especially in the evening ya uria turahuthira thimu tutathiete tutanakoma tando toro ni wa maana muno ni undu wa ku regulate the brain. Ungiaga gukoma purely wage gukoma that is very dangerous. Tando cells cia hakiri cia brain ya kushtira rejuvenate. Okay. Number 2, ugikoma hanini mathaa matatu ni kuga ati yes no wakoma no do na head brain time ya ku rejuvenate bado. Tado toro ni uri stages ucio nturi twaria horo wa toro goko ko ndirahetia tukauga toro ni uri stage inya stage ya bere stage ya kere stage ya gatatu na ya kana to should divide into what we call REM na non-REM. Ugikinya ni kurotare yale makoragwo na dreams that is the very effective part of sleep. Taonera kwira ru mwiri waku relaxete fio organs ciaku ni ciahota gukorwo na rejuvenation rucio ni ukahota guka wike wira wega na tugire o mundu ni ari pressure ciake cia maisha waga gukoma wega pressure ciaku cia maisha cigoka cigekathia cika accumulate. Ru haria ni thimu twambiriirie nayo na internet twakorwo na utumiri munene muno wayo ya affect the melatonin yaga go produce ko ntogiro twihe time before tukomete. Number 2 ni kugeria muno as much as possible ukorwo na mitugo egi tuhe raha to thimo to TikTok egi gukenia iungiabiriria wa boy mwambiriria gukorwo na humor by the way no by the way and also kedo dra notice we are also lacking the physical intimacy like mutirigaine na andu tutiraria thiko ici murumo acio mani handu ni guraria raiza tutirigaine nginya attend social function ukaigwa ya ndaigo tadacoka de mundu fio na getheko kia thimu-ini taruria tutumaga emoji ri ni ona wathekaga hanini muno in most cases ndurenda kuonekana togurukire no ngikorwo twi nawe ni ugutheka na humor that gutheka na kumukana nikio laughter was laughter it's supposed to be laughter we're supposed to laugh loud and feel that no watheka na oria uratheka muno no gugiaga na hormones cia endorphin producer go muno wauga ni turate the physical touch tukaingira muno into that social media thing toka eliminate ni wikuga hagia ndo hag ni teithagia muno yes okay koguo ru Lydia coke kuhag tondu ona to Lydia ona maina no akuhaga haha hug ne teithagia muno that physical intimacy okay in the workplaces ne joy hena regulations tado wahota gukorwo the opposite gender wahota kumuhutia in an appropriate way and then their policies their sexual harassment policies and what have you bibi kwehecha roro kapie kugia madam Rose Wanjo maina gota gwikora handu hairo na da intendagio no gutheka uguo na mwi hamwe na ki kugeithania na gukorwo ni uramenyera mundu uri ungi hali
na tinathi muna nĩ mwakora nake na nĩ mwagĩa na that conversation nĩ wega mũno. Koguo thimu treatment yake mũno nĩ behavioral. Tugerie mũno relationship itu na thimu ndĩgakorwo so much we are not so much into it. No ngĩhota geria kũiga thimu yaku haraihu for some let's say 30 minutes. Ũngĩkĩhota kuma rĩu nĩ tũtarĩre maini kũhota gũikara atarĩ na thimũ ĩyo ahoria. Nĩ amĩiga kando no amĩiga hakuhĩ mũno na mwĩrĩ wake. No rĩrĩa ũrĩta ndagĩtarĩ wa mwĩrĩ tarĩ ama discussagi ũhoro wa cancer nĩ ũrĩmũria kana nĩ radiation cia affectagi mwĩrĩ. Ona he mũndũ ũrabundithirie kaũndũ my friend etagwo Nũngari wa Mũchai kende mu appreciate rĩu nĩ wamenya nĩ agĩkarĩte America mũno nĩ arĩ ka mindset kangĩ kwaria kũu nĩ kũhea mũndũ ka exposure ka mindset so aranjĩraga atĩ ndigacoke gũkoma na thimũ next kwa pillow chini kana ũrĩrĩ hau next no ũrĩa tũkomaga rabuko ya thimũ hau atĩ wokĩra in case rĩrĩ no hau aranjĩria anything can happen na nĩ ũndũ wa radiations and all the waves and all inaweza lipuka anytime whether it's charging whether it's not ndũbatiĩ gũkoma na thimũ ũrĩrĩ ũgakorwo nĩkĩo tũkoragwo atĩ tũtĩmbo tũrĩa tũkorwo twakĩirwo harĩa ũrĩrĩ-inĩ rĩ ti twa starehe kana atĩ arĩa mauga atĩ ũrĩrĩ wa ũtonga kana itũtĩmbo nĩ kau nĩ karĩ wĩra kũiga maĩ ma kũnyua motuko. Number 2 to place your phone there tondũ aranjĩraga atĩ anga thimũ na wood there is a way anga na rain na waves rĩu wamenya maũndũ ta maũ nĩ nyũmũ physics na andũ. Yes, and I agreed with her. True. To nginya rĩmwe tũgĩcharge thimũ nĩ tũrĩ mĩtugo mĩũru ya kũigĩra thimũ mĩkanda-inĩ. Kaingĩ ona andũ nĩ makoraga nĩ ũracharge. In fact ona andũ thikũ ici methaga charger ĩrĩa ndaihu. Ngwĩciria in this room nĩ njũĩ ona kwĩna mũndũ wĩna charger cable ndaihu ya kũ make sure ngĩkoma nayo ĩragĩcharge na niĩ rĩrĩa ngũtua gũkoma rĩ ona ndimenyaga ndĩmĩkoraga ndĩmĩkomeire kana nĩ ĩgũire gĩthũri gĩakwa. Ngwaragia ũhoro wa radiation icio tondũ ndĩramenya is an electronic thing no ĩraradiate. Radiation icio ciĩna effects irĩkũ nĩ kĩũria ndoria niĩ ndinauga nĩ ĩrarehe mĩrimũ fulani no ndoria kĩũria atĩrĩrĩ radiation icio nĩ citeithagia tondũ ona ũgĩthiĩ thibitarĩ ona ũkĩgererio harĩa CT scan-inĩ na andũ nĩ wonaga ndagĩtarĩ arĩa mahũraga mbica icio nĩ mathiaga handũ matigikaraga kũrĩa kana nĩ makoragwo na protection fulani. In fact radiologist nĩ marĩ kanyamũ mahang'agi haha gathimaga radiation iria cingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ wao na nĩ magatwaraga makerwo this is what you do next and what have you do protected wega kana ura protected wega. Tutigũkĩrega gũthiĩ harĩa wakĩrwara no nginya ũrĩthiĩ no nĩ meraga mũndũ it has got some effects to your body but wadirikania he mũndũ ratwĩrire sonography radiology koguo nĩ tũgũfollow nake nĩgetha practical ndagagĩtũime na no wadirikania nginya ũrĩa tũkĩra tũrute midira tũrute anything metallic and all that so haya ũkinyĩtie kuna addiction ya thimũ nĩ watwandĩkĩra nĩ tũgũcirora na nĩgetha twĩke analysis tũrore ũyũ eku category A B and C ya maina nĩ C hatirĩ kwarĩrĩria ithuĩ tũgũthomithagia ciĩgimaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kuma mind emotions ciaku irio tarona soul spirit irio tarona mwĩrĩ rĩu ũrona physical macio mothe as long as anything is touching your health no ririkane health is composed into soul spirit mind and the heart and now the physical icio ciothe ũcio nĩ wĩra witũ nginya social na environment ũcio wothe nĩ ũtũkoniĩ na nĩ twendaga gũtigĩra atĩ nĩ twakũhinyĩria kĩhinyio no ũyũ nĩ ngwĩraga ndũgũragwo na mbeca ko nĩ ũcenjanagio nĩ andũ aingĩ mũno tũngĩgũrĩte maũndũ matiganĩte so koguo wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho tũkwendete mũno na nĩkĩo tũgũtungatagĩra ata tũririkanie kũrĩa tũngĩgũkorwo itanariganĩrwo. Thengiũ mũno Wambui. Tũkoragwo harĩa Westlands Kipro Center ĩ hau roundabout ya Westlands twĩtagwo Sereni Minds Wellness. Ũngĩtwetha mĩtambo-inĩ kana no ũngĩ search Athe Gĩcũrũ nĩ ngumĩra harĩa na no tũkũhote gũgũteithia.